muingi imwe kwa imwe. Marito ni John Ngure Gathungu chairman UPA Kirinyaga. Tutingienda buganiririo, tungienda andu makoro makithikaniria. Kwikonera ici athikiririe ma MP mathikiririe raia uria renda. Mathi bunge makaria uria renda. No matikario uria marenda mo. Ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga, ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na rita njira imwe ya kuguciriria andu aingi hari kuhimbiria kambeini ya kugacirithia maria maturigiceirie ri ikundi itiganite cia aikari a matura ma Limuru na Tigoni ni marahuthira utwarithia wa mithikiri na makiria kuri mbeu njithi ikinya riria rihotete gukorwo rikirehe muingi hamwe na kwambatiria gukuruhania umenyereri wa maria maturigiceirie ta uria mwandiki witu Kiambu Wambui wa Icũgũ aratariria. Kuringana nao matashoketie makinya macio kurumirira uthukangia wa ihumo cia mai uria ukoretwo kuo riu makiambika kambeni ya kuguciriria andu aingi makiria niguo gutwarithia na mbere kambeni mari hamwe. Guku gwitu Limuru nikuo kundu kuria ungikora miti iria ya kiasiri, nikuo kuria kwina macani no thaka munene muno wa irima na njui. Ni undu ucio ithuĩ wira witu uria munene tukoretwo tukienda gwika as a trust ni kumenyerera indo iria twaheirwo guku ni kuona tariu andu aria maroima Nairobi magoka guku makona uthaka na makona miti iria yari ya guku tene, miti ya kiriti, makona kundu guthaka, makona njui itari mai maithima matari mathukio ro na hanini. Nikio ukuona thimu itu ni sustainable development and environment, tondu nitukwenda guthondeka mbeca no nitukwenda kumenyerera indo iria twaheirwo ni undu morite a Kenya othe gukorwo muharini wa mbere hari kumenyera maria maturigiceirie andu ha gweterera oro thirikari. Uyu ti wira muhuthu na ni wira gukorwo we continuously challenge tondu seed pressure ni nyingi muno. Andu aguku itura riri I think is important moke tunyitane na tutware wira uyu mbere. Ihindini o riu ni mahithuritie muroto wao wa gutwa gicigo kiu kiguciririo kinene kia uthaka kuona a Kenya ona andu kuma mabururi mangi ni maceraga guku na kuhuruka kumana na riera riega na itheru riria rikoragwo kuo na uguo kuhota kwimathira uboco ona makiria. Nituonete tugihanda miti ino ya bamboo hakuhi na njui ni kugiriria mazingira guthuka na ningi to kuhanda miti iyo ni ukuona ni rathondekwo kuri indo na haikaria guku ciana citu ni marona ajira na makeonera mbeca. Na hindi iria twambiriirie wira ucio ni tuonire andu aitu aitura riri ritu twina ciana nyingi muno ciiritu na anake aria marabatara kugucaririo undu mangika nigetha mahuthire mathaa mao wega na nigetha matige kuingirira maundu maria matari mega. Handuni hakameme kayo ka muingi kuma Tigoni Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wambui wa Icũgũ. Na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa thita mangi ni cihanda thaa 7 njitagwo Muaura wa Wanjikũ. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi wareherwo ni Farmers Choice. Hihi ni kiki gituma ndukanariganirwo na irio njega wanaria. Farmers Choice irehaga mitheko, wendo na gikeno. Farmers Choice igaruranagia maundu ikarehe gikeno. Farmers Choice to gia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Kameme Wagwa kameme kayo ka muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria. Arahoka saichamuka kwigagara homoka otafarira ni yongere hinya maita mana makiria. Arahoka na gatonye wa Bugwe Men kinashara ginya thaa 4 saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 ginya thaa 8 kwigagara na gathaya Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 ginya thinashara homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka muingi Boost ya Muago liu 4 times stronger. Thank you. Good afternoon. Ciendete wega thaa 6 na ndagika 17 ne gatho ne gututhikiriria. MCA Thongorio na kiarauga very sick waiting for the doctor. He is here. Tugicanjamuka na njitagwo Baby Top. Yes, na nigetho Chef Gathemba the team master. MKU maratwira atia? MKU maratwira September intake ni irathie na mbere na kiro rafatara gwika no kuingira rurenda-ini rwao ni www.mku.ac.ke nigetho download application kana okorwo enda ku apply kuhitukira email ni apply@mku.ac.ke
master.ke kana hore 0709 153 000 0709 153 000 waranerie na Mount Kenya University. Okay, alrighty. Cia MasterChef maguta mutu wa ngima na wa ngano ni mucamo wa murima ngima ni raithi gukima cabaci njororo na ciecama irio nacio tigatu MasterChef ni itu gura nduka-ini yothe ihakuhi nawe kana haria kitushwari.com. MasterChef indo njega kuma Dollar Group. Surprise, surprise! Uko na bahati. Highsop Properties manakurehera Bahati Greens. Ici ni burotishire Bahati na Ikuru na no ndagika 20 kuma na Kuru Town. Oka wegwa tereteri kudu kurakura na njira nene. Kudu ugiaka kana urime ngano kana bebe. Bei ni 430,000 peke yake. Tugakumenyithia te ino no offer ya wiki igiri tu. Haraka yako, bahati yako. Bahati Greens inakungoja. Kuhoro makiria tuhorere thimu ino 0758 70 70 50 kana SMS bahati kore 21404. Highsop Properties, a culture of trust. Kameme Classifieds. Kurigana na watho na mitaratara, Gavana wa Kiambu ni acagurite Mercy Waithera Njoki arita Chief Officer Youth Affairs, Communication and Public Relations. Bunge ya Kiambu ni kumenyithia muingi na anyiti itemi marehe maoni mao megie ucaguri uyu. Maoni maku no utume kuri Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 1492 00900 Kiambu, kana urehe Assembly Building Kiambu, kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke. Makinye mbere ya keri tariki 9 mweri wa 9 mwaka uyu thaa 11 cia hwaini. Oho mucaguro ni abataire ni kurehe original ID card, academic and professional certificates na testimonials, kuyuria vetting questionnaires ofisi ya Clerk mbere ya tariki 9 mweri wa 9 mwaka uyu thaa 11 cia hwaini, kuoya clearance certificates kuma kuri EACC, KRA, HELB, DCI na CRB. Kameme Classified. Nĩ thaa thita na ndagĩka 20 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Mariria kuhitukira 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Our doctor is here and very calm, Ready to inject us. very calm, very patient. Na hau nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ MasterChef ni all purpose flour, mutu mwega muno hari urugi wa cabaci, mandathi, mahamri. MasterChef cooking oil na twina MasterChef all purpose flour. O ni mutu wa ngano, cabaci, mandathi, mahamri, keki, name it. Anything irenda mutu wa ngano. Dama ndiwe no gaturugera keki ito ya gukahingura Dama Mobile Spares 45. Turenge keki ya mutu wa MasterChef. Ningi twina MasterChef cooking oil, maguta ma kuruga maria makuhotithagia kuruta mucamo mwega muno hari-ini ciaku. Uragura maguta maya ta kuria kwa ABC Stores, Moiga. How are you? Now geithirie Mr. Matu na Mrs. Matu. Wholesalers, all the distributors, dukaini yothe hakuhi nawe marakwira MasterChef rather ni ya wa Kenya. Mono Jona leo nimevaa tuma. Leo haichomi, leo sio tambla. Kikombe iko. Hiyo ni ya weekends. Hapa sasa ni dolari tunatuma ukiwa na euros, yes, pounds and euros, pounds, dollar.
ina wakingi sasa msee akiwa Mayolo akitutumia sisi. Wewe Indalia gweciria haria ungigura broti handu ciringi yaku igukorwo na umithio tirenge niriri. The Harbourland Limited makoretwo magikwenderia migunda kundu kwina value na riu ni matumurite Zani Phase 5 Kuria Malindi. Broti iria ciukite na all prime amenities ni ndagika 30 kuma Malindi Town o hauritho na iniuru kuma Malindi Airport. Mugunda uyu no kuhiriirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugunda uyu na cash offer ya shiringi 70,000 peke yake, na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 6 ukariha 120. Share wafici cia The Harbour Royal Greek Towers kana hore thimu 0707 177 177. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a form 4 leaver, no korwo dwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uri successful in life. Goko NIBS Technical College nituririkanagia arutwo aitu ati challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Ule na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi nyingi. September intake nirathie na mbere. Tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ogata Rugai Campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Clean energy means lower electricity bills and more money for books. Clean energy means we get hot showers even on cold mornings. Clean energy inamaanisha tunaweza pika bila kukohoa. Clean energy means our students can study even during a blackout. Your partner for ground believes clean energy isn't a luxury. Get 100% financing for solar, LPG, biogas or steam energy with zero collateral at 9.75% interest. Visit your nearest KCB branch. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Alright, tukigira kwa Daktari Shell maratu irathia. Yes, Shell maratu manyithia mena Shell Advance o ne weiro wa nduthi we ura uthia na nduthi either ni nduthi cia gukua andu kana ni nduthi cietagwo premium bikes. Ririkana ati riri urenda gwikira ngari ya nduthi yaku weiro, tumira weiro wa Shell Advance o ne uheaga engine yaku power maita kana na gicunje gia 33% makiria. Shell Advance tethagia nduthi yaku igatuika smooth, igatiga vibration, oguo nduririagwo ni mutwe riri uratwarithia nduthi. Riri uratu kuhuthira weiro wa Shell Advance. Na thaa ici wona wagura weiro urore gikuniko-ini ni ukuona kodi hau hihinya star 459 star 200 hash wikire kodi yo nigetha wihotanire points na uhote nginya gukiridimu nigie ugie na rewards ingi itiganite. Nĩ thaa thita na ndagĩka 26 mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine. Onja Margarine ni njega muno hindi ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ irigukaga wega na ni njega muno makiria. Onja Margarine ni njega hindi ya breakfast, lunch bites ona kana rĩrĩa mwĩna snacks ya kwĩrorera movie. Onja Margarine ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Mũikari wa Githurai 45 gatano gaka twina date nawe ukoshimania na team Shanjamuka, mwambie nimempatia wings to fry na team Kwegangara na tumesija neure emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds. Ni muthenya munene wa kuhingura duka njeru ya Dama Mobile Spares. Ni ugukonegererio rwimbo ni Sameido wa ithaka wa Jeni, Tonya, Dr. Andy Gathenke, Sameido Gathe wa Jeri, Joyce wa Mama, Triza Mama Kemuraya wa Jasari, Lusenganga wa Jirowa Waya, PK Dibule, Dada Sara na Kufai.
Joene daetirie toxic love. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka na tũkĩgangara ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45 Railway Grounds haka mũngereri-inĩ tũkĩhingũra nduka njerũ ya Dama Mobile Spares Githurai branch. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ KCB Clean Energy Financing. Go green bila stress. KCB mena mũbango mareta Clean Energy Financing harĩa ũraheo ngombo ya ũkũhotithia kũgĩa na clean energy ta biogas system, LPG, steam boilers na solar solutions. Mũbango ũyũ nĩ waku we kĩũmbe ona kana institutions ta mathukuru, college, thibitarĩ na ingĩ nyingĩ. Ngombo ĩno ũraheo 100% financing na no ũrĩhe nginyagia na mĩaka 5. Aranĩria na KCB kũhetũkĩra 0711 087 000 kana 0732 187 000 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩruo kcbgroup.com. KCB Clean Energy Financing, empowering you to go green bila stress. Kameme kayuka muinge. Masterchef ni mutu uretwo wa all purpose flour, mutu wa shafashi na mandathi mahamri, na kwena Masterchef cooking oil, maguta makuruga na magatuma irio ciaku ikagĩa na mucamo mwega. Guku nĩ gwa Kameme kayuka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the team master. Daisy Cruz Aroria. Baby Top umevaa tuma ndio unajituma kulipa bills. Mimi naona watu wanaandika hapa wanataka kazi. Sisi Mungu ametusaidia tuko na kazi. Ndio. Hata inaweza kuwa ni makosa sana tukiria ati tuko na bills. Yes. Kazi ya mshahara na nyinyi bado watu wanalia hapa tuwapatie kazi. Haje sasa. Dakika 2 tunarejea sweetie. Karibu St. Paul's University. Rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St. Paul's University tũrĩ na makĩria ma mĩaka 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa Ũkristiano. Tũrĩ na kothi cia business, journalism, IT and computer science, education na ingĩ nyingĩ kuma certificate kwambatĩra nginyagia PhD. Na rĩu nĩ tũragwĩtĩra September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St. Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St. Paul's University. Mũikari wa Githurai 45 gatano gaka twĩna date nawe ukoshimania na team Shanjamuka, Mwambie nimempatia wings to fry. na team Kwegangara Tumesija. ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45 Railway Grounds. Nĩũgũkonegererio rwĩmbo nĩ Samido wa ithaka wa Jeri, Tonya, Dr. Eddie Gathenke, Sameirogo Gathe wa Jeri, Joyce wa Mama, Friza Mama Kemoraya wa Jasari, Lusenganga wa Jirowa Waya, DJ Dibule. Dada Sarah. na Kufai. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka na tũkĩgangara ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45 Railway Grounds haka mũngereri-inĩ tũkĩhingũra nduka njerũ ya Dama Mobile Spares Githurai branch. Lili Maina rĩu mũndũ nĩ akuoya funda yake harĩa arenda. Anda ate alili. Alili arauga atĩ no ithuĩ tũrega mbiru ngamwĩra rĩu rĩ. Twĩke atĩa? Tũrere. Gatũcire tondũ hana ho rĩu tũrĩonera kĩndũ Lili Maina. Wantu acamani handũ no gwĩtĩrie kĩndũ. Twĩke atĩa rĩu? Lili Maina niĩ ona ndĩrenda ciũke mũno. Tũrĩhe mbiru ya Go TV ndagĩtarĩ agĩithanie haha rĩu. Tarũ Lili Maina rĩrĩa ũhurũkĩte hau mũciĩ na ũhote kwĩrorera Go TV. Kwanza gĩbindi ngĩenda one. Lili Maina ena gĩbindi kĩega mũno kĩretwo rĩrĩ. Kĩretwo rĩrĩ gĩkĩ. Kware. Wona ũrĩa mbeca famĩlĩ no enda cithũkagia andũ hakiri. Na mbiru. Atĩ arahũra kĩ mũndũ ũyũ witũ gwĩtwo Lili Maina. Lili Maina ũkũhihinya *423#
Plus kana ucoke hi no utumire my Go TV app ma sweetie nigetha urihe Go TV value package tamakana no 599 hau iyo uguo twirorere makiria ma channel 40 ugacenjie no iriri maina biru cionka ukona hau tondu no ithu turakwira wone ciathira riu ugacoka na guko tamboco thio coke baby Thita na ndagika 32 mathaa ukimenyithio ni St Paul's University. Karibu St Paul's University, urucio rwega ruthondekagwo na githomo kiega. St Paul's University turi na kothi makiria ma 120 tukirutana na guthondeka rucio rwaku na muthingi wa ukristiano. Na riu turi na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na riu nituragwetera September intake, tuhurire thimu kugera 0701 079 406 kana ucerere rwenda-ini rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, githomo kiega, marihi mafashirire. Karibu St Paul's University. Right, thank you so much. Gatho we uratuthikiriria, we uratwirorera, our diaspora fans, God bless you so much. Shirwa Uhuru Market munene ambiwe tunataka WhatsApp group tulipange bills. Tutamwambia hata si atiaski anasikia akona hata ako hapo kwa live na nyinyi ako hapo kwa live mwambieni Dagitari ado ni uramahe horo wa emotional withdrawal horo wa emotional withdrawal ni tukwario muthe. Yes, how are you? Ali njire imwe ya kuhoreria andu meciria mama tondu andu mena maundu maingi muno maramagia ndakwira to bururi tondu bururi ni urituhite na mikaranirie nayo igathio ikirituhaga riu koguo muthe ni tukwaria horo wa emotional withdrawal no before tukiingirite no ndikiende kugeithia athikiriria o haria hothe mari aria meguku thiini wa Kenya na aria mekuria nja na ndigikurehere ngeithi cia munene wakwa ugwitwo Steve na Wadia acio nio director at St Bridget Hospital na the entire fraternity ya St Bridget ni makugeithia gwi kundu ndirathiete kwariria andu PCA church iretwo Jeremia Gitau kuria Rimuru ashirika acio na pastor wa na reverend wao maranjirire ngugeithie he kundu kungi ndirathiete kwariria youth Gacoire girls youth ya PCA tongoretio ni Reverend Royce na maranjira ngugeithie ni njiritwo ngugeithie ni andu a district ire itatu maini kuria Juja matongoretio ni Elder Elijah Kung'ungumba na ni ngwiritwo ngugeithie ni contractor wi kuria Kiambu etagwo Bosco Mugai Bosco ne dageithika Wainaina na oreburu nake twinake haha thank you karibu sana na riu tukwanjiriria na emotional withdrawal. In fact dina ndagika weo njega cia gukorwo tukiriha kana tukiaria uhoro wa emotional withdrawal. Riu tutwarane uguo nginya haria tukurikiria. What is emotional withdrawal? Emotional withdrawal ni uhoro wa mundu kweheria ngoro yake hari maundu kana mundu kana activities iria citumaga wigue ngoro yaku ihinyiririkite athikiriria merie ngoro biru-ini meterere turario ndungi ne koragwo ari tugaga ni coping skill mundu ni kuigua iguaga ni anogithio ngoro yake ni nogire ona ni ta kamidi term kuri ona emotional withdrawal ikoragwo iri short term ukeheta ari kamidi term okorwo ni muthuri na ni aguthumburize muno ri kana mutumia ri ukeheria ngoro yaku hau ona aruti rimwe ni meheragia ngoro hari mwarimu amagia ona aruti a wira kwindi mathumburagwo ni boss makagia na emotional withdrawal ona thiini wa bururi ri kwindi andu maranogio ni bururi na maundu maria marathi na mbere makehe bureki ona kuri o andu mathiaga long term uka withdraw completely ginya maundu maya oguo maraguthumbura mehere riu iyo niyo tureta emotional withdrawal na ikoragwo ari njira ya kugeria kwigitira na kuhona na kiundu kiu ugikaga na thiini very good. Hey, it's a mental problem. Yeah, it's an issue.
kogo twina issue actually mundu akoragwo akigeria gwiteithia na bado nawe wa withdraw muno ni ukwanjia gutuika affected. I love this tondu nuona ni ukugia na issues. Yes. Taru ona ndironire ngika research ati kuri andu mafiraga nginya ngai ati teherete haya ati nake tageire na emotional withdrawal ndaramateithia ni mareire thina ndaroka right no riu ndirona atiriri ngai tita mundu ngai hindi yo twiciragia ndariho niguo akoragwo atukuhiriirie no mundu ungimugia muno ona mwinake nyumba na ni muraikarania mundu ni aranaga njira cia gukorwo wiho na nduriho tondu kwi andu ma withdrawaga emotionally na angi maka withdraw physically kweheria na mundu akoragwo akigitira ngoro yake ndikarware. I think this is very important. Are we together class? Andũ makorwo na withdraw emotions. Magitere ngoro kuma kuri kire gitara makenia, moe kiria kiramakenia. I love this. Types of emotional withdrawal. Na tondu raigua makiuga tweherie biru. Tũngĩheria biru ndũngĩũka gũkũ tũtingĩkorwo na thitima, tũtingĩkorwo na rent Nairobi gatagati, tũtingĩkorwo na mũcara, tũtingĩrĩha igoti, tũtingĩkorwo na insurance, tũtingĩhota kũmateithia wĩra na kugĩrĩria ndeto ciao. Tondu ithuĩ tũtikĩragwo nĩ thirikari. Nĩguo. Ithuĩ tũrĩhaga thirikari. Nĩguo. So nĩ makũgĩa na emotional withdrawal. Withdrawal kũrĩa gũtaramatwara wega. Kwĩna mĩthemba ya withdrawal emotions kana emotional withdrawal. Ni kuri na mithemba. Wa mbere ni uria twitaga voluntary. Voluntary ni riri ukona ni tuge riu ta kihiko-ini muthuri ni akugire muno akuhinyiriria no udecide atiriri kuma muthe ndegucoka kundiria na ubroku na kuu thiini na wihonie muguikara nake no ndagugu stress ringi iyo ni voluntary nderutira ni werutira ati undu ucio ndukundanga ndugutanga ringi. I love this. Ona okorwo ni wira-ini ukauga riu ni ndigucoka kurakario ni boss ringi okorwo ni community-ini ukauga ni bafurani ri ndegucoka kuni stress ona kanitha-ini kwi hindi mundu augaga ndagucoka gu stress ringi ni andu acio ngi muraikarania nao kana nene na ni kuri iwe ingi twitaga involuntary. Involuntary ni riri ni toyo riu wonaga mundu ugu stressaga ukaigua ni wa ngoro yaku ni yathama ringi muma handu aingira ri ukaigua ngoro yaku ni yathama na ti kumira wa mira ni tondu riu mundu ucio ni oka riu iyo ni utureta involuntary emotional withdrawal. Na ni hari ngi nayo twitaga situational ni riri ta riu mutumia utari mwanari ndendaga kuigua andu magitinda makidiscuss my daughter, my son, my husband ta ithuĩ single mother tũtiendaga kuigua riu iyo ri ungithi handu andu maratinda magitenderia maundu ma husband ri we single mother ni onogaga kĩongo na ni kuri ingi twitaga chronic withdrawal. Ino ni ria riu ungihinyiriria mundu muno arware ri akarikania nawe completely thiini wa muturire. Wow. Effects shall we emotional withdrawal. Effects cia emotional withdrawal no tucione maundu-ini maiganona no tucione thiini wa relationships na no tucione thiini wa mundu kiumbe na no tucione thiini wa wira-ini wira tukwanjiriria na relationship. Emotional withdrawal thiini wa relationship irehaga disconnection na misunderstanding. Ugeigua okorwo muraikarania na muthuri kana ni ciana na nyina mangigia na emotional withdrawal matiguanaga ringi riu koguo kugiaga na undu ungita kurua na ni kugiaga nginya na breakups tondu wa emotional withdrawal. Na the other thing still in the relationship andu ni magaga intimacy. Oro ucio riu wa kwendana na gutrustana ri gutire ni weheraga riu no koraga muraikarania okorwo ni muthuri na mutumia nyumba yanyu no to ni ta dormitory na muraikarania ta brother na sister. Oh my. Ni kaundu gatari kega thiini wa mundu angigia na emotional withdrawal ri effect ire egiaga ni ati mundu endaga kuikaria isolation. Ukaigua ndurenda uhoro wa andu angi na ni hagiaga na thina ungi wa riri stress level ni mundu ndombitwo ikare wika mundu ombite atonyane na andu na nikio turaririria uhoro uyu tondu ungeherera andu ri stress ni thiaga iguru andu ni oindo na kindu twitaga anxiety ni wanjagiriria kugia na guoya tondu kwi hindi wiciragia wina thina fulani wa interact na andu ri ugakora we ona nduri na thina muingi. Undu ungi ningi another effect ya emotional withdrawal ni low self esteem. The other issue ni ugiaga na risk ya kugia na depression na ona issue ya kwanjia kugia na idea cia kwiyuraga ni ukaga. Oh Jesus. Haya.
The other area ni area ine ya wira na thiini wa community. Yes. Mundu ari na emotional withdrawal ongikorwo ngoro yaku ni nogetio ni maundu. Yes. Productivity yaku zero ithiaga thi. Yeah. Koguo na nikio thiini wa kambuni ri andu ne getha mathiro tha andu ni magirwo guthiaga rutha magathie break na makaroro wega na mundu eka wega ri akerwo ni eka wega tondu no aikare kuo no kage na ndari kindu na ndari wira araruta na ti productive. I love this. The other point ri ni kugiaga na reduced teamwork. Yeah. Taru ndungihota kurutithania na andu maragu stress. Riu ukoragwo uri o hau na mutiratwarana wega. Riu ukana hindi ciothe ngoro yaku ni irathuka. Undu ucio ungi ni wagaga psyche kana moral ya kuruta wira. Ukaigua ndirenda guthika meme ona ni nogete riu. Ona tariu ri ni urona andu amwe Kenya ri makireirwo magoti andu angi nginya ni mararega matirenda guthi wira. Matirenda guthi wira. You tired. Makanoga. Tondu riu ni tari utuikite ngombo. Undu ucio ungi ri ni kugiaga na haranio nyingi muno nginya mawira-ini tondu andu ni anogu emotionally na finally ri no kugia na kindu twitaga social disintegration. Yes. Andu no manjie uigwe riu ni mwanogania na kila mundu athie na njira yake, mundu evange kaihu na kwao. Right. Gwiciria icio nicio effects. Symptoms ni kuri dalili. Ni kuri dalili ungenda kumenya mundu ni awithdrawite emotionally life-ini yaku ri wa mbere mukiaria nake atumagira ici twitaga one word answer. Yes. Okay. Uragia mundu witagwo atia Njoroge kwanyu niko Mahindu uguo ndangigia na conversation ona okorwo ni muthuri ni arenda akunda cai aigua nduri na cukari akauga cukari ndarenda conversation one word. Yes. Riu iyo ni yonanagia emotional withdrawal. Undu ngiri ni silent treatment. Waingira handu ri mundu ucio unogetio ni weri agakira ugukora mutumia na ciana ni mekwaragia riu okorwo ni manogetio ni ithe ri aingira ri andu othe magakira ukagia na silent treatment. Ona wira-ini kwi andu makiraga boss aingira tondu ni aramanogia. Riu iyo silent treatment. Undu ungi kuri andu meheraga physically okorwo ni umunogetie emotionally wona waingira handu ona okorwo ni mukawa ukona mundu ona ndakuninite cai wake na irio akaumiria. Undu ucio ungi angikorwo ni kiundu wekirwo ni mundu ucio ri nikio riu ugite na emotional withdrawal ri tondu ringi ona ni kairitu kanyitirwo ni anko yake gakiripo ungikera gathie kuu gatingitikira ni karegaga gatiendaga gucoka haria kiundu kiu giokire. That's another sign. Koguo na ririo rera mwana waku athia cere handu akaregari ni wagirirwo kwiyuria ararega niki. Undu ucio ungi ri mundu ena emotional withdrawal ri ona ungimuhurira thimu ndangioya wamwandikira message akarega gucokia. Na another point ni gutuika irritable. Mundu ucio ni arakaraga ona andu acio mamuhinyagiriria ngoro na hindi imwe ona mundu ni agiaga na kindu twitaga guilt feeling. Ukona ringi ona ta wagiire thina ucio tondu wa we mwenyewe gukorwo witwarite thina-ini ucio. Ni hari na issue ya communication ni thiaga thi. Number 2 ona mundu ucio nange kuruma ukarega ko respond. You don't care because you don't feel. Ni tare ni omo blockete na theini. Undu ucio ngire andu mena emotional withdrawal ri ginya ni ma avoidaga eye contact na physical presence. Ukona mundu ucio ni areheria na okorwo ni kwaria raria ri akoragwo na tone flat. Tero okorwo ni mutumia agakwariria ni woka ni ukuria ni ugwithamba ukaigua mundu ucio ena tone flat. Undu ucio ngiri mundu wina emotional withdrawal ni athiaga akeheragira maundu maria maramukenagia okorwo arendete kuina ku dance oro ucio gathie ukieheraga. Undu ungi uronania emotional withdrawal ni kunoga ukanoga rimwe nota minogo utarahota ku explain na ringi ukaremwo ni gukoma wega appetite yaku igathie thi. Undu ungi ni gutindaga thaa ciothe thimu-ini ni mundu ni kwi distract. Tariu andu amwe okorwo matirakwenda meeting-ini ri kana mundu ndarenda kuigwa ria boss arauga ri atonyaga thimu-ini agatinda agitwarithia iyo no sign no maundu maronania emotional withdrawal. Very good. Causes cia emotional withdrawal. Causes cia emotional withdrawal ri ni nyingi na tugucirora o kahora. Undu wa mbere ri
ne no twetaga psychological factors. Psychological factor yo neigira brain. Yo neigira brain. Nyiterera hau ha psychological factor. Okay. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Karibu bro. Yo, Buda, kwani huni TV ama tuko cinema? Ni 75 inch tu safi. Bro, si unijanuri vile umemoka. Funua Flavor pata mita. Shika 300ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tony au Novida. Upate chance ya kushinda mili. Form ni kucheki pekele. Utume code kwa 40111 na unaweza shinda. Isitoshe, kuna pesa na bundles za kushinda daily. Wazi kwa watu walio na umri wa miaka 18 na zaidi. Promosheni hii ni mchezo wa bahati. Masharti na vigezo vinazingatiwa. Tafadhali cheza kwa uwajibikaji. Nambari ya BCLB 000256. Right, tushoke kuri daktari. Psychological factors undu umwe utumaga mundu agie na emotional withdrawal na nio turauga part nino ya psychological factor. Yes. Ni issue ya kugia na burnout. Burnout ni uguo mundu akoragwo anogete. Uyu ugakorwo unogete mwiri, hakiri cikanoga, ni tari hakiri ciaku na mwiri waku ri uga strike, ukaigua ndurenda maundu. Undu ucio ungi ni issue ya kugia anxiety. Yes. Ukaigua gathaa ciothe ri wina guoya, wina guo tondu hakiri ciaku ni cituikite affected. Yes. Na undu ucio ungi ni kindu twitaga PTSD kana SD, yeah. Na niyo twitaga post traumatic stress disorder. Another psychological factor ni andu aya makoragwo na personality ya kwaga kwiyaria, introversion na avoidant tendencies. Acio othe ni stressekaga psychologically, na no hari na issue ya depression. Those are psychological factors. Yes. Ne factors icio igire no tucirore from the emotional triggers. Yes. Undu wa mbere no withdraw emotionally angikorwo ni ugereire through betrayal. Tariu ugigia na murata umurehe hakuhiri acoke no amenya andu aingi mariragio ni arata tondu na kwina murata ungigia nake agutunye boyfriend tondu uthiaga kumwira uria aragwika nake agathi gugucuka nona ukamuhe maundu atagirirwo kuga agathie kuga ukiundu kiu ni kirehaga issues iyo. Another emotional issue trigger ni rejection. Ungigerera thiini wa rejection ri ni unogaga ni kwenda andu tondu kwi hindi mundu endaga andu ukamahuna ukamahuna exactly kwi hindi wikagira andu maundu maingi taru toguo position iyo yaku uri ugekira andu na matiracokia ngatho na matiraigania kirindi ni kiaremire mutha kirindi ni kiaremire mutha. Undu ucio ungi kwi hindi mundu agiaga na riri gwitigira vulnerability tondu andu magutonyerera muno ri amwe ni mathiaga magatonya magathie beyond uria magirirwo. They cross the line. They cross the line. Undu ungi ni suppressed grief. Taru ungikorwo ni waruzire mundu ri na wagirirwo ukorwo we strong. Taru ni thiaga ona kanitha-ini ngerwo ni mundu atiriri ni ndiramatongorĩa na ni ndiraruzire mamu witu riu no nginya nyonekane de strong ana de muhujia riu mundu ucio ri ukona ra suppress grief yake na no iricoke imurehere thina. Undu ungi urehaga emotional withdrawal ri ni kuigagirirwo maundu. Taru kwi hindi thiini wa family o kiundu kiuru giekika ni tuwi ni ng'ania witu ni atwikire scapegoat. Mundu ucio nginya thiini wa family no agie na kindu tureta emotional withdrawal. Those are emotional causes. Toko overcome emotional issues. Before tuthiete hau turore another cause, environmental causes. Ya mbere ni riri ni gukorwo uri thiini wa toxic relationship. Tondu kwi andu magianaga muno thiini wa relationship na ni kusaga emotional withdrawal. Another environmental cause ni riri ni hostility kana violence. Taru ciana iria cireragwo
muciĩ aciari marwaga muno ri magacihũra na makarwari nĩ cigĩaga emotional withdrawal ũcikoraga cikarĩte ona ũguo kĩrathi kana gaikarĩte gegaiki na gatiraria na mũndũ tondu wa muciĩ ũrĩa kũhana na aciari nĩ magĩrĩirwo kwĩmenyerera muno ũrĩa maikaranagia tondu okorwo kwĩ andũ ma-affectagwo andũ maikarania ũru rĩ nĩ ciana ũndũ ũngĩ ũrehaga emotional withdrawal rĩ another environmental cause rĩ nĩ ũngĩ over wako tarĩu ona wĩra-inĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũheo time ya gwĩkaga maũndũ mangĩ nĩguo kamiti demands ciaku no kamiti cia wĩra ũngĩkorwo thaa ciothe no wĩra rĩ ona wĩ mũciĩ no ũrakorio wĩra nĩ ũkũgĩa na emotional withdrawal ĩyo ĩngĩ nĩ kwaga kũrorwo wega gũtuĩka neglected tondũ ona kwĩ hĩndĩ andũ mararuta rĩngĩ wĩra matirarĩhwo ũndũ ũngĩ ũngĩrehe another environmental cause nĩ rĩrĩ ũngĩeheria wĩ isolate rĩ mũndũ nĩ aiguaga ta amenetwo nĩ andũ nayo nĩ environmental cause. Very good. Overcoming. Before to do overcoming, bado ni kuri na biological factors. Cirehaga kiria. Tari mutumia riria. Turada kuhona muno. Riria mutumia ari na hormonal imbalances. Yes. Ni agiaga nayo emotional withdrawal. Wahota kuona ndarakena na ni ararakara ni maundu utaramenya kiria kiramurakaria. Ona thiini wa brains ri kungigia na chemical imbalance mundu no agie na that problem. Yes. Ũngĩthio na tariu mũndũ erwo atĩ nĩ chronically ill ta rĩrĩa andũ mathiaga rĩmwe maka diagnose na cancer amwe nĩ magĩaga na emotional withdrawal ona mũndũ wĩna physical disability rĩ onake nĩ agĩaga na emotional withdrawal na andũ matigaye kuona physical disability ta arĩ o ĩno ya kĩrĩa ona tariu kwĩ mũndũ akoragwo very active we mũnyinyi akũra rĩ akaigua ndarenda gutukana na andu wona werora gicicio-inĩ ukona ta urakura ri ukajia kuona nona ta ruta bururi witu ni tu emphasize muno ati mundu remain young which is not it's not true na nirahe andu aingi a lot of stress miaka uri rathie ri ona okorwo wiragwo nduhuraga hudi ona ta riu mundu agituika physically injured rĩngĩ ũgĩe accident wanjie gũthua na nĩ ũrawokaga wega mũndũ nĩ anogagio nĩ andũ tondũ okorwo nĩ ũrathiaga rĩngĩ disco rĩu ũmenye rĩu ndũrahota gũthiĩ maũndũ macio nĩ makũrehagĩra mathĩna koguo no tũthiĩ rĩu overcoming emotional withdrawal ũndũ wa mbere rĩ nĩ ku acknowledge ati we ni unogete emotionally meciria maku na emotions ciaku ni nogu witikire oguo undu ucio ungi wanjie ku identify riri niki giki gitumaga ugie na emotional withdrawal taru kwi mundu angithi handu a criticize ori karakara you know ona gukiri andu angi manjirite ginya ni maumite kanitha imagine mundu andu magathie kanitha ugathi gukariririo singo matho kauga ndugacoka kuu ringi no kauma riu andu matirenda gu criticize muno tondu kwi andu maremagwo ni gukope tondu life yenyewe ni iragu stress mundu arenda guikara handu ara encourage ara massage exactly right undu ucio ngiri ni wega gwitumaga gukinyira andu tiga gwetagirira ati andu moke kuri we witumage okorwo ni urona matirakuhurira thimu ri we mahurira thimu ukamahurira ona marega guka gucera gwaku ri we no uwi kwao ukamacerera kaundu kau ni karaguteithia ku overcome thina ucio undu ucio ngiri no wega guthiaga ukingiraga thiini wa maundu turia turekwo ni society okorwo kwi no thoni ugathie angikorwo he no hiki functions function ona angikorwo ni mundu ringi ni arariganitwo ni guku invite na ni muyaine wega ri rimwe mundu ni ekaga ati ni invitaga tondu riu andu amwe mathiaga makauga ni wona ona ni mwariganirwo ni nie na rimwe mundu ona agika maundu macio ndakoragwo ati akiririkana andu othe undu ucio ngi no wega ugie na healthy coping skill taru kwi andu mekaga atiriri niguo atige kuumia ngoro-ini yake ri akandika stress iria aragerera agathia giciandikaga na kwi ndi mundu andikaga maundu ona korwo ni kurumwo ukandika irumi ciothe irio rumitwo warikia guciandika karatathi-ini ri ukoya gibiriti ugeka atia ugacicina riu uguo ni kumaanisha ati kiundu kiu ni gieka atia ni gia kweherera undu ucio ngi ri ni wagirirwo kugia na routine
tondu mundu age na emotional withdrawal endaga guikaraga kona-ini atinde hau agiciria wicokaniririe hau ukagia na ga pity party yeah utinde wicokaniririe hau ukiguagira tha no wagirirwo okoro time ile wagirirwo gukira ugokira ile wagirirwo kuria ukaria ile wagirirwo guthie nja ugathie yes haria wagirirwo gwithamba ugethamba don't feel shy ukagia na ka routine kau kega undu ucio ungi prioritize kwirora tondu gutire mundu utumitwo guku thia kurorage gutire oi ugukua kwirora ni kindu kega muno ukerugira tuirio twega ugekira gakuo kega riria wagirirwo kuonaga program fulani ukarelax gateini ukona undu ucio ungi ni wega gu set boundaries yes tondu rimwe andu ni maranyarirwo ni andu ona andu anyu mangigituma urware ni ukirite urangaranga nginya maniuru o mundu aigua gathina fulani muthoni witu tunengera kina twikire ona yes na matigutara uria wikaga mataraga uria waga gwika nona taru ni twamuhurira thimu na ni arega kuoya yes ni etiire riu andu acio no makunogia emotionally koguo ni wega gu set boundaries yes niguo andu matiga kunyarire muno undu ucio ungi na niguo riu wa muico right ni twagirirwo guthie mwena wa professional help yes na andu amwe mateithagia mundu ku heal from emotional withdrawal ni support group andu magereire kiundu ta kiu ihuhukanio mundu gereire mathina-ini macio na akahota kuma overcome yes riu mundu ucio mungikara nake kana andu acio ungingira group yaku yao ni meguguteithia kumenya undu ucio ngiri ithi ti uria tukiugaga atiriri maumivu ya kizidi muone ndagitari therapy ni teithagia tondu andu aingi mena a lot of bitterness na andu ni marahinyaniriria muno micini onokorwo ni mawira-ini andu makarangana ona tariu mundu no uge undu na ndakwagirirwo gukinyiria munene uigue ni ateng'erire auga muthoni augire ona na we ona context iyo kugagira ri ndarakirie ni iriku riu nona riu maundu macio ni maratuma andu meke atiriri ukonaga mundu arenda guikara wiki ati tondu ndarenda kuhitania na andu na no njugi atiriri you don't have to disconnect you don't have to protect yourself wow you can set boundaries and still remain connected. You can set boundaries. Kogo boundaries tukururere? Boundaries nicio. Tukana na andu. Ka line yako ni ka line yangu. Tukana na andu. No ucore karaini. Ati ha matiagirirwo kuhituka. Yes. Na makira hau uka deal nao. Head on. Yes. Utanahena na bathi mureke ndihe nyamu ino ya ruga haha. Business Studies, TIBS, aria mathomithagia kothi nguranisha diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Mena hostel cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimu nĩ 0715067272 kana 0793684897. TIBS College, a highway to future success. Very well, daktari tuhe namba cia thimu ukihingaga. No he ona ni mundu ukurugite etagwo Gerard manager wa River Petrol Station kuria Githunguri hamwe na ndungu wa maguru na ndikiuge namba ya thibitari ria andu magirirwo kuhura ni 0729 111 103 iyo ni imwe iyo ingi ni 0785 155 550 Very good. Ati maumivu ya kizidi muone daktari. Murimu uyu ni ugwatanagio kuri andu marandika hati ni ngirwara ndikagia andu othe mutaro. Kakorona migwanjo kila mtu anagonjeka ni ugwatanagio emotional tiko gwatanio gwatanagio ni tugi atiriri tiko abukizana no uria mundu ekaga ri tariu korwo ni muthuri angigia na emotional withdrawal no na ndakwariria ciana na ndakwariria mutumia na ndarenda kuigua na ndarenda kwaririo riu nona ni stressaga yangi ono makorwo ni marenda kumwariria no weri nona ni atwikire ruthingo na marenda theke arega gutheka makarwara makanyitwo ni stress riu mundu ni kurwaria arwaragia acio angi ona atumia magikaga uguo ukona ndarenda kwaririo ni mwana aririo ni mwana akamuruma
aririo ni muthuri akamuruma agacoka karuma na nguku na ng'ombe andu makamenya guku we tutiagirirwo kwaria tukiwena namba ya ndagitari namba ni iriku 0729 111 103 0729 111 103 kana 0785 155 550. Thank you so much. Can I get St. Bridget Hospital? You're much welcome. Right. And thank you for the wonderful show. God bless you so much. That is a good lesson learned. Tukurugeitha tucokererie na nyamwire ya kairitu karia karaire gakirira etagote nyamwire ya kuturegia ciuria na uturi ciuria citari na emotions. Tirako igwas Omothere ndena ciuria serious musimis ugadada ciuria ciena emotions ndo maragia mutu ciena cio bururi tutiheagwo rutha ona ndireke ndamakire ndaigua katani ahetwo rutha rwa wiki igiri ni patano Arairwo patano oko no urwarire ati ithatu igiri inya ati ni watumisi kwa wote na munyaka aya mwauragi uke nigetha tucokererie itagwo podcast maruga podcast ni podcast podcast. Thank you so much Sophie and the rest, msitoke leo hamuangushu leo kidogo mna adabu kidogo siku zombo hakuna zombo gani kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Na sasa tumekubaliana gavana endelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. Ona ndio na mkwade nega. Ingemwani tena na magego ngo, ingemwani na magego. Naona tunatembea pale kwa situ tuko na visu vingine tumejikunja. Unapata askari angali hapa anazunguka akuchukua shilingi 50, 200, 100 kwa inside the village. But raia wakiumizwa hawashughuliki. Ni nani atakaye kuwa mtetezi wetu? Moke mauge marehete bia cigana kureba wakiri macio. Mawaki mareto atia. Aimone ile. Oma weigiririku no shaba ukireherwa ni Farmers Choice. Abunge kuga SHA irarihana na kimenyano na Francis Aturi gutetera president Ruto na Raila Odinga ni undu wa guthatia kuhagurwo gwa Sakaja. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayuka Muigi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 ni ikiuma rui kana arimi magikara thi kuria kandu ni cirio cia muthenya na agethi aria mathire igetha makinukia umathi njitagwo Muaura wa Wanjiko. Kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri ni tarĩirie kwaga kuiganira kwayo na uria ruhonge rwa marihi ma urigitani SHA rukoretwo rukiriha mathibitari matiganite. Muikarĩri gĩtĩ wa kamiti no Dr. James Nyikal arauga ni makuranite ati ni kuri na muthutukanio marihi-ini ma thibitari amu SHA ni ikoretwo ikienderera mathibitari mamwe. Dr. Nyikal arauga mathibitari mamwe ni maratumirwo kigina kinene gukiringithanio na thibitari iria ingi undu uria ututhurite ciuria cia kana SHA ni irina uma na waragania. So we actually find that again these particular ones we looked at, there are actually debts that they are owed and their payments that they have received, and what is owed is much bigger than what they have received. The other problem we are finding is the payment is in bulk. So if you ask them what have you been paid for and what is pending, it's difficult for them to split out. So that's the information we'll have to get from the SHA itself. Now, so there's a problem of the process of payment, so that you bill and you get paid in bulk, and they don't seem to have the details of how the payment is made.
Orere thirikari ithiete na mbere gukurirwo maitho igikuruhanio kuhanyukia kana igithingatwo gukorwo ikihanyukia kurekereria kigina kia mathomo thiini wa ihinda riria riagiriire riu gutuiria ni wendekithitio wa gukurana thukuru cia maigerera iria ikoretwo igitumirwo kigina. Mwandiki munene wa kiama kia arutani a secondary gia Kupeta Kelo Misori augite kuri na maofitha anene ruhonge-ini rwa githomo makoretwo magithararia ugaciria wa ruhonge ruru kugerera gukigamia kigina kimwe gigathie thukuru-ini matari kuo bururi-ini na macungererio kigina kiu gikarigia mihuko-ini ya turianime. Unfortunate to the extent that it is not believable. I would expect the government agencies tasked with getting to the root cause of criminal activity to deal with this issue as a crime. I can't believe that they are good schools, because a school by any definition must be in a given location and it must be having certain personnel working there. Kugi na kuarutani rungu rwa kiama kia NAT maroria ateti matige kuingirira wira wa wandikani wa arutani na mareke kamiti ya TSC irute wira kuringana na uigiririki uria ithukirwo gigatiba. Na kama chama tunasema walimu wapewe nafasi, waajiriwe, usiwe na ile ubaguzi ambao ilikuwa imetokea ili ya kisiasa. Wanasiasa walikuwa wameingilia kiasi ya kwamba wanaenda wanatoa barua huku alafu wanauza wao wenyewe. Hiyo ndio hatutaki. Wakati huu tumeambia Teacher Service Commission, we have a new CEO anaitwa Mitei, Evelyn Mitei, ya kwamba kusiwe na mambo kama hayo. Mwandiki munene wa ngwataniro ya ciama cia aruti a wira wa muingi Kotu Francis Aturi ni ateteire mito ya mutongoria wa bururi Dr. William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga hari guthingireria ma MCA a Nairobi guteaniria ndereti ya kuhagura gavana Johnson Sakaja. Aturi arauga ndereti iyo irakugitio uteti, akiuga mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua niwe urahuthagira ma MCA aya a Nairobi kuhagura Johnson Sakaja. Muingi orodo mwana onjoria tauni-ini ya Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua ni macakaite wagi wa mai makiria ma kiumia kimwe riu makiuria thirikari ya kaunti yo guthondeka miberethi kuria ingikorwo iturikite kuona mahota kugumirwo ni mirimo iria yumanaga na giko ta uria mwandiki witu Jimmy wa Muthoni aratutararia. Muingi na ahuri a biashara a tauni ya Olkarau mugite ko ihinda ria kiumia kigima matikoretwo na mai gukirikana kuri na muberethi muturiku kuria mai maumaga irima-ini cia Aberdare. Amaritwo makwa njitagwo John Githinji. Riu ndirauga Karau gutire mai, thaici andu matirethamba, andu mahana ngonia cio hindi. Riu ona ni ndeto cia kumakania muno ati tauni teno twathurire ngina governor na agitwira ni agohota gututeithia ati tugie na mai, ati no tuikare wiki ngima tutari twagia mai. Guku gutire undu tureka, andu matihuraga nguo, andu matirethamba. Muritie ministry ya mai thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhika kumatwithaniria mathina maya kuona matirahura nguo gwata gwithamba, makiuga thiku igiri cia thira matacokeirio mai riu megukorwo makirurungana. Mai ma Nyandarua ni maranyuo Nairobi, no ithu andu akara tuhurage wiki ngima tutari mai. Tumekata ni murahota kwendia mai mataoni maria mangi muberethi ukoragwo ugerete thi umeta uthiite ngina Mbaringo tuikarage tuhana ngonia giko twarora mbire iyo bururi wa Kenya tukaigwa ngoro cito cihinyiririkete muno. Very unfortunate ati no tudure gavana tuhurage wiki ngima ati muberethi uturikite twamenya andu aria mandikitwo kuria kwa Olwasco merio na mbia ni nguria gavana witu wa Nyandarua kiarie badilisha na waziri wa mai mundu tugwita Njioka mumenyera tugwikana ihenya muno. Otherwise we are going to demonstrate twaga mai in the next 2 days. We are going to demonstrate. We cannot stay without a water in tutingihota wikara tutana mai idaru riothe. Guku ni kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Jimmy wa Muthoni. Ngwataniro ya marigitari hithiite na mbere guthinikireria kwandikwo wira kwa marigitari makiria thiini wa mathibitari ma muingi. Muikariri giti wa ngwataniro ya marigitari gitaro-ini gia gatagati ga bururi Dr. Billy Muriuki arauga ukunderu ucio ni uracungireria migomo iria ihotomagia uheani wa motungata thiini wa kaunti imwe. Agwetete kaunti ya Kiambu ta imwe ya iria irabatara kwandikwo kwa marigitari makiria kumana na muigana wa andu aria mari thiini wa kaunti no. So if I take a neighboring county like Nyeri, for example, it has one doctor for 5,000 people. You take a county like Murang'a, it has like 1 to around 6,000 people. But when you come to Kiambu, you're talking about 1 is to almost 12,000 people. Because remember, Kiambu has a citizenry of almost 3 million people. It's 2.8 million. Yet it has only 300 doctors. Yet Murang'a and Nyeri have like 150, but the population is 700,000.
na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa mugwanja kuma guku gwa Kameme Kayuka Muingi. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 8 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Wareherwo nĩ Farmers Choice. Mũtũrĩre nĩ ũgemaga rĩrĩa wĩ hamwe na bamĩrĩ yaku ũgĩkũngũĩrwo anniversary, mũkĩrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ na mũgĩkenanĩra na arata wikendi. Na maũndũ macio mothe Farmers Choice nĩ ĩratwarana nawe ikinya gwa ikinya, ĩkarehe mũcamo mwega, gĩkeno na gũtũcokanĩrĩria. Farmers Choice, togĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Shajamoka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Wĩ mwega muthikiriria, njĩtagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ, we ukoragwo na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands. Hihi nĩ ũĩ nĩ kuuga atĩa gũkorwo rĩ thĩinĩ wa network ĩrĩa nene mũno Kenya hamwe na Kenya arĩa angĩ makĩria ma mirioni 50? Ũũ nĩ kuuga atĩ no ũtũme na wamũkĩre mbeca mahinda mothe o harĩa hothe ũrĩ. Ona ningĩ ũrĩ na Safaricom ũkoragwo na ũhoti wa kũnyitanĩra na arĩa wendete hĩndĩ ciothe marĩ o harĩa marĩ. Onaguo wĩra ũkaruta wega na ũgakinyĩrwo nĩ marĩa marahanĩka. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi ũmenye maingĩ megiĩ Safaricom nawe popote ulipo. Nĩ wĩkĩte shopping yaku ũmũthĩ, ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra kĩheo gĩaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o rĩu, weke shopping, ũcoke ũscan code ĩrĩa ĩrerethĩti-inĩ ya ETR, ũredeem cashback coupons, na o hau mbeca cingĩre M-Pesa-inĩ yaku. Zawadika pap na Stahili. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 14 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Kurude Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720 160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme kulukiro niandeko Mikorono yonemerekia Kameme na yetata kia wegai Kameme ye kameme Kameme mikayo kambuinge Shina milioni, shika mili, shika mita. Funua flavor
pata mita. Negwo Fanta marakwira hindi no mena kihitahitano gya kwihotanira mita imwe. Wagura soda ya Fanta, Coke, Sprite, Stoney, Crest kana Novida. Wakunura soda ni ukuona code iri thini wa nyota utume kuri 40111 ukagia na mweke wa kwihotanira 1 million. Kumenya maige uria ungifunua flavor ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Shika mita, shida milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. Deakin College of Beauty and Hospitality. Ino ni college heto giteo Kenya ngima. Na ekeho kuo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria whether aruto aito attachment. Deakin College ino ni brand yoekaina ni andikani na nikio graduates aito maheago priority nirego kwandikaro mawira. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahembiirie kothi nyingi. Kothi cia beauty and hospitality ithomithanagia kahora ni arutani qualified ginya murutu understand ona gekorwo ni slow learner. Twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College. Platinum Credit imwe ya microfinances iria ndene muno hari uheani wa ngombo. Riu nirakumenyithia ati mari haha niguo gukunyita guoko hindino ya back to school ona nginyagia we wina ibatari igiri ya kibesha. Platinum Credit makuheaga ngombo thini wa mathaa 24. Twina honge makiria ma 150 thini wa county ciothe bururi-ini. Kuhoya ngombo gwa Platinum Credit hihinya *619# uri o hariori kana ucerere ruhonge rure rwi hakuhi nawe. Ningi no uhure thimu namba 0709900000 wabiririe thafari yaku ya Platinum Credit. Tunawezesha masomo, kilimo, biashara na project zako zote. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Mũikari wa Githurai 45 gatano gaka twĩna date nawe. Ukoshimania na Team Shanjamuka. Mwambie nimempatia wings to fry. Na Team Kwekangara. Na tumesija. Leure. Emwe kuma Githurai 45 Railway Grounds. Nĩ mũthenya mũnene wa kũhingũra nduka njerũ ya Dama Mobile Spares. Nĩ ũgũkonegererio rwĩmbo nĩ Sameido wa ithaka wa Jeni, Tonya, Dr. Andy Gathenke, Sameido Gathe wa Jeri, Joyce wa Mama, Friza Mamake Moraya wa Jasari, Lusenganga wa Jiroa Waya, DJ Dibule, Dada Sarah na Kufai. Joene daetirie toxic love. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka na tũkĩgangara ĩmwe kuma Githurai 45 Railway Grounds ha Kamugereri-inĩ tũkĩhingũra nduka njerũ ya Dama Mobile Spares Githurai branch. Mwareki wa wonjoria ukireherwo ni KCB Mobile Banking App. Gavana wa Fegi nene Kamau Thuge ni atarĩirie ũrĩa mũtaratara mwerũ wa ũheani wa ngombo ũrĩkoragwo ũkĩruta wĩra. Thuge augĩte akombi arĩa makoretwo magĩkomba mbeca na gwĩkururia kana kwaga kũrĩha ngombo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire marĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo na njoherera cia ngombo cia igũrũ. Mabegi marĩkoragwo makĩhũthĩra ithimi itiganĩte cia ũheani wa ngombo. Kĩmwe gĩacio kĩrĩ njoherera iria mabegi kĩũmbe makombanagĩra mbeca nacio mũgarũ na hau kabere kũrĩa marahũthagĩra njoherera cia fegi nene bũrũri-inĩ. It's not that you are prevented from accessing credit. The credit will be there, but the price will be high. Under the new framework, yes, the base is known. We will be able to get the details as the regulator. And, for the risk part, we'll be able to look and see whether
it makes sense from a qualitative point of view, a quantitative point of view, so that it's also not used as a way to just raise rates without really a foundation for raising the rates. Ona kuhana uguo Thuge augite fegi eo nere koragwo maitho gutigirira mafegi matina hingiriria a Kenya hari woi na wamukiri wa ngombo. The commercial banks would immediately raise their rates. But when the time came to really stimulate the economy and get more credit going to the private sector by reducing the policy rate, the CBR, we saw some reluctance on the part of the banks to lower their rates. Maunimo marikiarikine kia wonjuri hinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjuri-inĩ waku citagwo kama wa Mwaura. Wareherwo ni KCB Mobile Banking App. Rĩu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payments kana gwĩka transactions ciaku. Ũhoro makĩria, cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB ni ndũgamĩrĩre ni Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega all kalau 99.9 FM Mutabo kimenyithio ni KCB Clean Energy Financing. Go green bila stress. KCB mena mfago mareta Clean Energy Financing hari ũraheo ngombo ya ũkũhotithia kũgĩa na clean energy ta biogas system, LPG, steam boilers na solar solutions. Mfago ino waku we kiũmbe ona kana institutions ta mathukuru, college, thibitari na ingĩ nyingĩ. Ngombo ino ũraheo 100% financing na no ũrĩhe nginyagia na mĩaka 5. Aranĩria na KCB kũhetũkĩra 0711 087 000 kana 0732 187 000 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩruo kcbgroup.com. KCB Clean Energy Financing, empowering you to go green bila stress. No kameme, Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko, nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihoreragia nĩguo gwĩkĩra. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*380#. Jitayarishe kwa non-stop adventure hapa Star Times. Kutana na heroes wapendao na jitose kwenye ulimwengu wa burudani na ujienjoy. Burudani kemkem kutoka Kids Channel za ST Kids, Jim Jam, Toonami, Da Vinci, Baby TV, CBeebies, Boing, ST Tunes na ST Kids Plus kwenye dikoda yako. Yote haya kuanzia shilingi 329 kwa mwezi na aerial decoder kwenye Nyota package, ama shilingi 549 kwa mwezi na dish decoder kwenye Nova package. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu. Tumia *858# kwa self service ama tupigie kupitia 0730710077 ya customer care. Hii holiday adventure inaanzia nyumbani. Star Times, furahia maisha kidijitali. We interrupt this broadcast to report a young man from Kitui has become a TikTok sensation overnight. But what fueled his rise? It began when he bought a smartphone through Lipa Mdogo Mdogo. Safaricom's strong network in his village ensured his learning journey was quick and consistent. Step 2, data bundles. He started streaming, posting dances. Next thing, millions of followers. And then came M-Pesa, smooth payments from fans, and then the brand deals key influencer. He's living proof that Safaricom turns connection into transformation, opening a world of possibilities for every Kenyan. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 25
mathaa ukimenyithio ni St Paul's University. Karibu St Paul's University, urucio rwega ruthondekagwo na githomo kiega. St Paul's University turi na kothi makiria ma 120 tukirutana na guthondeka rucio rwaku na muthingi wa ukristiano. Na riu turi na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na riu nituragwetera September intake, tuhurire thimu kugera 0701 079 406 kana ucerere rwenda-ini rwitu www.spu.ac.ke. St Paul's University, githomo kiega, marihi mafashirire. Karibu St Paul's University. Kayo kamo ingene Kameme FM. Kameme. Right, good afternoon mabeste ito muthikiriria wa Kameme Kayo kamoingi o haria hothe ore cihandite wega thaa mugwanja na ndagika 26 na ni mathaa mega uguo magucanjamuka ari ithaa ritu ria muthia tugithie na mbere na gucanjamuka na nie njitagwo Stacy wa Digital. Yes, na nigeto chef Gathemba the team hashtag. Yeah, here I am. Ere ithaa riri twina Podstar. Yes. Ntu agree tumitage uguo. Itagwo Podstar. Twina Podstar itu. Na ndereba niwe. Of course. Yes. Nini ndena ciuria citu muthi na tugira muthi tutire na ciuria cia gutuhe stress. Tutire da emotional withdraw. Matirenda maundu ma emotions. Tutire ciria maundu ma o juria ciuria itagutinda ngiciria muno nduike emotional. Ndigetikira ndi murorete wega uguo. Tone jo no turathi na mbere na kuhona. Ninde mufangite wega bio. To day 1 of healing. Tuthiete wega muno. Ndio wega Ngai ni munene. Yes. Riu ri nikio tuthie hau arafu bado Pastor Reverend Beth witu ni egukatuhe kiugo kia muthenya wa muthi no tutanathie hau uguo ri. Yes. Tumarize kuripia bills. Yes, tulipe hizi bills. Na ihenya ndenda gukwira ati MKU niyo Mount Kenya University thaa icio uguo ni maretanira September intake makoragwo na intake all through uko na intake regular yao ya January, May na September na magakwira thaa icio uguo na we yandikithia fees yao ni very affordable na ninge arutwo ni magiteithagio na ngombo cia HELB na uthome full time part time distance learning ona kana school based mena free wifi na hostels ziriokuo main campus kuria Thika town ni undu ohoro makiria na download application form kuma www.mku.ac.ke kana ohure 0709 153 000 0709 153 000. Very nice. Otogithiaga na mbere ri kuria kwa Dama Mobile Spares ni marakunyita ugeni igongona-ini riega muno ria kuhingura ruhonge rweru kuria Githurai 45 ni tariki 5 Friday no arikuo niko tugacanjamukira na twigangarire o kundu ku. Yes, kuretwo gwa Kamunge. Gwa Kamunge hari uguo hakuhi na Shell petrol station. So ni Friday no na twina ageni aingi muno na ini aitu aingi muno ta Samido Waithaka wa Jeni, Tony Young, Wanja Sali, Gathe wa Jerry, Joyce wa Mama Samirongo, Lucy Nganga, Martin wa Janet na Triza Mama Kemuraya. So if Friday tunashanjamoka tunajigangara. Yes, the day after tomorrow. No rucio tu. Rucio ru twaje kufanga outfit cia Friday. Na gufanga ngo na tugathi kurara Githurai ni kuraihu. Turaje thabari rucio. Sawa. Tukambia thabari rucio ni ndu aguthi kurara Githurai. By the ni unikio tukire tu fresh. In the meantime leto ni kugwethera kundu tungithi gukoma kuria Trumpet. No Trumpet. Enjoy Trumpet. Haria bypass. Ni kuri kundu kwa muno gwa gukoma. Unachora giza. Nigetha tutikana cererwo au uguo turugirwo kanyama kega uguo na kamutu ga Spencer nigetha riu tuma Trumpet no koroka rucini tene muno nginya githiro gia 45 asarithia nduma no sawa goko bangite nguo ndio akurara
tupatane 45 on Friday. Yes. Na kuria guo kwa Shell andu aitu a boda turamera atia. Yes, Shell turamenyithia ati thaa ici we ndereba wa boda kana we ukoragwo na bike no na bike maria manene mahitukaga hayo kaigua. Yes, wenda nduthio yaku ikare ihinda iraya, wenda nduthio yaku ndikakona vibration, hindura make service ukameka service na wiro wa Shell Advance. One wiro wa fata muno utumaga nduthio yaku yakorwo very smooth gatiga ma vibration uguo ndigutinda huo ugicuka ugikuona nduthio ra vibrate ona yo gicuka no ikaraga muno nginya ukahota gumutumira mbia na M-Pesa. No giki. Oguo agatumagira Shell Advance nigetha nduthi yaku yakorwo a very smooth na wiro uyu uronekana nduka-ini ciothe cia spare parts ugetia wiro wa Shell Advance. Ndeto njega ni ati wona wa kunura wiro ucio wa Shell Advance ni hena gikuniko ni hena kodi kodi ukuhinya *459 *200# wikire kodi yo nigetha ukahota na points ukaredeem rewards oguo ruwe na makanika waku mugagiteithikira o hau na bado no mundu ni ara nominate mtu wake wa boda. By the way Ayo giveaway ito ya muthenya wa muthi. Yes, nominate nani? Mimi nime nominate Ruben Korir. Mimi na nominate Lucas ndo mtu wangu wa boda. Very nice. Yeah, hata mimi Ruben nampenda sana. Ni wa kutoka Eldoret. Okay. Eri wasio ni otoko nominate. Aitunoru. Onawe our boss muthikiriria witu nominate mundu ucio ne tugucagura umwe negetha tukorwo tukimutuga kamwira tumirite. Very nice. Nayo Masterchef all purpose baking flour one mutu wa ngano wa gikiro kia iguru wewe na mukawa wenda kuruga mandathi wenda kuruga thabutha kira giothe urugaga mukawa-ini rugithi kurio uguo kundu witagwo kikao haria gicero ugukora ku mandathi mathaka muno marugagwo na mutu wa Masterchef na homena maguta ma kuruga ma Masterchef cooking oil nigetha urugi waku ugacire uguo wenda urugi mukaru tumira Masterchef all purpose baking flour na Masterchef cooking oil. Very nice. Turekia kuriha bills ni turacokereria na podcast. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans of weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Kameme Classifieds. Mount Kenya University ni maragutangathira intake ya September kothi na cia medical thini wa School of Public Health, Clinical Medicine, Pharmacy, Nursing, Pure and Applied Science on Computing and Informatics, Engineering, Business and Economics, Hospitality, Travel and Tourism Management, Law, Social Science na School of Education. Mena libraries na school fees ni ya muhuko waku. Kwiyandikithia, download application form kuma kwi www.mku.ac.ke. Hora makiria andika email kuri apply@mku.ac.ke kana hore thimo 0709 153 000 kana ucere rurenda-ini niruo www.mku.ac.ke. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kameme Classified. Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 34 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airitu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment.
Masherere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimu name 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Hallelujah. Dokana dinganerie. Caution Records. Henderia nashiariro nangere kia kwemenya ashiaria kwa manyonirie yotwike ngai wakwa gigwitikita rinda kuona gigutungatira na ngoro emwe umuthi ndokona ihoya rimwe naciakwirotũra igũrũ rĩakwa umuthi ndoka ngũthaithe ngai ndũkanareke ngaconoka ndũkanathiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa ngai ũmwe ndirĩ ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua ngai wa manowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũjathĩrĩrie mbara na mũthiro ngai ndahoya ũgakorwo ho mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke nĩthirĩre rĩera-inĩ ĩtano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rwa Shiro Ann tũroria Ngai ndakanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndakanatũtirike mitambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ ciĩhandĩte wega thaa 7:37 na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na nĩgetwo chef Gathemba the tea master. Baby top. Very nice. Rĩu rĩ twarĩkia kũrĩha bills ciothe gũtirĩ ũndũ tũtigĩtia. Right, ntwarĩkia kũrĩha bills ciothe rĩu kĩndũ tũgwĩka nĩ gũthiĩ moja kwa moja ndani ya podcast kabisa. Sio ndio, tuko ready. Bring those questions. Tumalizie bill ya Master Chef all purpose baking flour. We uraruga cabaci, uraruga mandathi, mahamri, thabutha, wenda kũruga na mũtu gũkũhe maumĩrĩra mega. Nĩ Master Chef all purpose baking flour, nĩ mũtu wa ngano mwega mũno. Magacoka magagũthondekera maguta mega mũno ma kũruga nĩgetha igĩtwarane. Maretwo Master Chef cooking oil. Ũguo wona wathi ũkagũra twin, ũkagũra mũtu wa ngano wa Master Chef na ũkagũra maguta ma kũruga ma Master Chef. Na ironekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Very nice, thank you so much. Sasa tumekafunga hau nĩ twahinga rĩu tuthiĩ moja kwa moja ndani ya podcast. Na tũmugire mũtirenda ciũria emotional rĩ ndĩmũrorire. Yes, gedo ciũria mokugĩte emotional mũtikugĩte kũgio. Ciũria ingĩtũma tũrĩre rĩ ndũgatũrie kana itũme mũndũ eciria ecokere. Yes, asa ndingĩtĩkĩra rĩu nĩ kũmũria ciũria very easy, very easy. Yes, na ndĩna ciũria ithatũ ũmũthĩ. Yes, bring it on. It's a WCW. We start with the ladies. Yeah, bring it on. I'm not starting. Girl code. Si unakonga wa girl code. Kawerera nige. Tutaanzia na incoming ladies day WCW. Na dereka gutororera kanyamu karia gake. Raje 2 days until next period. Low chances of getting pregnant. Nasema ulikuwa mgonjwa.
Amen. Guy, kuna mtu ananiambia baby top apate twins. Oh Jehovah Lord, you don't know. It is in my prayer items. From your mouth to God's ears. Oh rehebo. Hey, togwa reu. Ulisa swali sasa bring it on. Hata juu ya hiyo story ya twins. Swali yangu ya kwanza. Deda moja atiriri. Hadia ore watu wa date. Ogethie, ogekena na ndore wariganirwo. Trumpet. Handu. Ogotwarwo. Sasa si wewe ni gutwarana. Orauga haria ndatwaritwo. Haria watwaranite in this case. Hari uri watwara mundu date utakariganirwo. Malindi. Wanatwara mundu date Malindi. Ko. Malindi. Malindi kapyo gitagwo atia. Ndariganirwo nä kä ndamutwarete kirabu Malindi. Kirabu kiu gitagwo atia munene? Tareke ngwire riu he kirabu twathiete gitagwo ri Santorina. Yes. Santorina kuria Malindi. Okay. Your definition of date kidogo. Kundu kwega muno kwa na kiria na thweri nyingi muno. Okay. Na tukiria pilau. Na no wega andu matige kuhena. Ora kiugire urathire Mombasa the other day na Frankfurt. Auga date. Ndarauga riri. Ndahonoki ndo ndarauga date ya tene ngiciaro nduga date iria ingĩririkana. Handu utakariganirwo. Okoguo no wathiĩte na mũndũ. Kwa Frankfurt. Tuheicio. Ndo ndiahonokete. Maundu ma tene mutingi marehe thaa ici. Na tuga gutire ka emotional. Maundu ma ne kuhitukira. Emotional ti emotional. Kubai. Wana economic. The poor. Adrian. Economic. Ojale Paulo. Akiulia next. Malindi Santorina. Mkubwa. Handu uri watwarwo date utakariganirwo. Date iri itakanariganirwo. Ndatwaritwo handu hetagwo Mykonos. Yes. Mykonos. Mykonos. Where is that? Ni baba. Mykonos. Google. Ndatwaritwo Mykonos. Wow. Oh, my love. I am so feeling emotional. Waririkana muthenya ucio. Mykonos. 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 In Greece. Lens my guy. Where? With the videos of Mykonos. Pagai Patopiana. No kwe mundu athoma yaku. Yako no yumire Google ni. Santorini Club. Irajira ona ya Greece. Yako island of Aegana. Wow. Yeah. I'm crying. No, we don't. Turio hau date ni mutana tweka emotional. Tarauga ne bar and grill. Sorry, guy. Santorini roji yako arathekerera. Ni uraigua Gonia kiuga horo wa bar and restaurant. Restaurant. Mundu moru. Kondo kwa bar and restaurant. We wathiete ko? Ndathiete tau. Thiaririkana itagwo atia. No mundu athiaga date rooftop. Rooftop bar. No, tiba. It's a restaurant. Tikao ya rooftop. Etao. Ningumwira tutanainoka itagwo atia. Okay. No tori ciurio teithio tugucokia. Ona ugakoragwo na aja. Ona ithuĩ twĩna aja please. Sawa. Ningumwira. Reke twambe tũrĩki kĩu. Gũtũkua hata mahu. Kwanza wiki ino mundu ndakageria gututhakira. Tutire turahona we iku. Rere. Tauni ha. Utakire kundu kundu. Tutu yale tauni ile kana ori ngondo. Ha. Ningumwira. Aya. Ore tirathi kiuria kĩngĩ. Kaba tũnyine asa. Kaba story. Asa. Ona ciuria nda guturia ri. Ona ithuĩ nĩ tao hau. Tao. Ona ciuria nda kuria icio next. Nĩ hau tao. Asa. Rere nona haha Moi Avenue. The building etagwo atia. Wathiĩte ũtukũ mũhinge maitho. Ndathiĩte ũtukũ ndiraririkana. Etagwo atia? Ha, Moi Avenue. Ha.
Moi Avenue uthio ni ta uraikuruka ucoke wambate hau uguo tugutakire my avenue ni honge thio tegũikũrũka asa uguo mutungatiri ni hore wathie nde tutakariganirwo ja ucokia mutungatiri utanagitwira ona ndumwakiirie maikũ mutungatiri ni kanitha ni Sharon asabe Rev oria ni handu hariku uri wathie nde tutakariganirwo nderavua batombe tucokerio ni Stacy Stacy aratukua ta githura ikire tugathie Spotify Friday ithu turamucokeria kiuria no wega twira ati haria tau hau uguo kwari tene ndi campus riu ndiraririkana ta twira no ucio wa gutwarite watwara mwana ndi campus ndi munene twira niku ona ithu turenda guthi rooftop nigo no kuga Moi Avenue na utake rooftop KCC asa tathiete kuona parliament wathiete Karabas nende ndatwarwo Pax Manor ĩyo nĩ tũĩ ĩyo ti date oria atĩrĩrĩ ĩno wathiĩte Moi Avenue nĩ Karabas he gĩtagwo Karabas asa ti Karabas Texas asa cikũrĩa Backstreet the edge kina gorofa cigana to Moi Avenue hatirĩ gorofa more than 3 hena cio na hau ũguo thutha nĩ York House Mad House step 1 ndiraririkana rĩtwa rĩa ndaririkana nĩ Nyamavira ĩkayole Nyamavira ngĩthiĩ gũswing nĩ ngũmwĩra tutanainuka otherwise nĩ tũgũsabotage nyamũ ĩno yaku no nginya ndĩrĩmwĩra ĩtagwo atĩa atĩ nĩ athuci mũndũ auga atĩ gĩtagwo athuci ba asa ndĩtagwo athuci ngĩatwĩre no nginya rĩtwĩra tondũ rĩa gũcemania na ithuĩ tũtikanacokia Clarion marauga Clarion no it's not Clarion nĩ ngũmwĩra okay haya mũnene we wathiĩte kũ niĩ rĩ nĩ White House ikoragwo kuria Mombasa ingira Google ndakuonire asa atia kũnjĩra na mume explore ndakuonire ndĩ Marindi wa ukinyona we nĩ rastia ohe ndio wathiaga we nĩ tene currently rĩu arĩrie ũhoro wa rastia nona niĩ ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ nĩ tene mso rĩrĩ hota mĩaka ĩrĩ mĩthiru ni rĩu chef no ya gũthaa mũndũ ya nguri ya kacu ĩrĩa wathirio no ũkorwo ũgĩtwĩra haha haya tigeyo ĩno nĩ ĩngĩ for the first time ngũmwĩra haya tũri kĩu kĩngĩ ũkorwo wacoki ngoro ndetha kĩrĩa ũrĩa ndarĩte ndĩtũrĩte kwĩrĩtwa White House aya kĩũria kĩu kĩngĩ kĩndũ ũrĩ warĩa kĩndũ tuge ĩtagwo atĩa ta strange no nĩ kĩndũ kĩrĩagwo no tuge kĩndũ strange ti kĩndũ ta mũkimo ũrĩ warĩa kĩndũ rĩu strange amba ũtũhe anja tondũ nĩ ũrathi ciaku ũkariganĩrwo niĩ I think kĩndũ ndĩte nĩ sushi nilifeel jiji kidogo mkubwa niĩ kĩndũ ndĩndarĩa memorable kĩndũ strange memorable yuma ya date arĩ twathiĩte birthday na wetagwo atĩa ona ndingĩririkana tondũ ona kũinũka kwarĩ o thĩna ngĩtia prawns for the first time ikĩrehwo na igĩtinda hau na ndiũĩ nĩ ndehe ndakoria yangu iko madam ũcio akĩnjũria atĩrĩ how was the prawns ngĩmwĩra which akĩnyonia this one warĩire nĩndarĩire no kaĩ ndingĩenda rĩngĩ prawns twarĩ birthday ya mkubwa marĩtwa maingĩ mũno matirũgame na rĩ na tũkĩinũka na wa Kariũki na Zero Peters nĩ mathaa ma kũhunjĩrio pasi rĩu yakwa rĩ o kũu Mombasa White House rĩ he nyamũ ciarehirwo ndacokire kwĩrwo ndarĩa kĩng'ang'i crocodile meat no horo ũcio nĩ wathumbũrĩte mũno no ndarire kĩng'ang'i
Yeah. Ona urere okenda kuria ringi uri ha Fogo Gaucho. Aya. Igwei. Very good. Iwega yani na sama kana mono. Westlands kana Hurlingham. Yani no iwa sama. We hare iria-ini. Oh my god. We ndungireo ni king'ang'io no ngithi mai. Tiga kutira. Jaba. Sawa ehe. Oh, ankone iga prawns. Ankone iga prawns ya birthday. Kiongozi. Ni dete kidu. Kiu funny the bata giruma ne rega kuruma ndakuona gadiciri. Caviar. Caviar ne thamaki ĩrĩa njĩthĩ. Asa matumbe maria. Ai maria wogete na mwa. Awaririkana warũmire ũgĩtua. Mariko. Caviar matumbe ma thamaki. Twareheirwo haha. Oh, black ones. Yeah. Cookies. Mau rĩ. Na waya namba ĩmwe hau. Yo umeshinda. Mau waya namba ĩmwe twagwĩtĩkĩria. Alafu namenya atwĩrire to taste. Wothe ndaigire makĩnunga thamaki. Yerere. Because that is nyingi akorwo no chance mwetu nayo. Bathire gũtharĩka. But it's good. Caviar nĩndĩrĩ twara mchungaji Westland story. Nĩngwĩrĩire. Ima. Westland. Matumbe ma thamaki ĩtagwo sturgeon or something. Sturgeon fish or something. Wow. But nice. Niĩ gũtirĩ kĩndũ itangĩrĩa. Amen. No cuma ngacu. Although ndikĩrĩa mũno. Twĩre mũkawa. Nĩguo ngũrora. Stanley. Is it Stanley? No. Stanley. It has like a Frenchish name. Sabina. Trattoria. No. Tropez. No. Nĩngũmwĩra no nginya ndĩrĩ Google gwĩtagwo atĩa. Tropez karĩkũ? Sabina Joy. Sabina Joy nĩ rĩtwa rĩa French to Carmaido. Carmaido is French. Apana. Mũkawa ũcio nĩ twĩrwo nĩ ũrĩkũ. No nginya tũrĩ Google. Na ũrĩ oho. Kwa rooftop. Stacy wacha kutumbeba hivi. Serious, yare rooftop. So ũrarĩa. Ũtarĩ mĩkawa ĩrĩa ĩ rooftop Nairobi. Ũrarĩa rĩu wĩna view ya taũ. It's very beautiful. Na hiyo ni Ti balcony. Nairobi hotel ĩno. Na Moi Avenue. Moi Avenue. Akorwo nĩ njũĩ taũ ni wega rĩ Moi Avenue. Nĩ mwainũkire. Nairobi Sports House. Nairobi Sports Sports Club. Is it? Arauga rwĩna nĩ Meridian. Asa. Ngũmwĩra. Kwetu. Asa. Ĩna rĩtwa rĩtarĩ gĩthũngũ straight. Na ndauga Carmaido mũgatheka. Carmaido asa. Na ndiũĩ koragwo kũ. Kana nĩ Njogu-inĩ. Njogu-inĩ bar and restaurant. Sarabin. Kana nĩ 15 rooftop. No yo nĩ njerũ. Asa nĩ njerũ mũno. Ĩyo matingia afford mwaĩ nawe. Ganake. Ibis. Asa. Is it? Akisikumbuki jina. Bistro. Kana nĩ Lidos. Asa. Kana nĩ Bavon. No nginya ndĩrĩmwĩra kũndũ kũu gwetagwo atĩa. Nĩ Bavon. Asa to rĩu ũnjĩkĩrĩire nginya Sabina Joy no nginya ndĩrĩmwĩra. Atĩ nĩ wa Karusi. Fish and chips. Weko. Nĩ Lidos. Rĩu ũguo. Lidos nĩ ĩkoragwo na rooftop. Asa. Yeah, it has a rooftop. Sijui. Nĩ rooftop na VIP. Na nĩ cuma cia kũharũrũka. Mwatua kũinũka. Iria mũtakĩranaga andũ erĩ. Ngũmwĩra no nginya ndĩrĩtha kũndũ kũu gwetagwo atĩa. To rĩu nĩ mũthũkirie kaũndũ kau mũno. Ate witness ndarĩgĩtwo nire. Na nĩ witness.
chef tuweke huje-inĩ rĩu tafadhali. Chef wetu. Yes. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Ndagĩka icio twĩ nacio nĩ njega mũno ũtũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Itanamũhe kiugo ndĩrenda kũmũgeithia ngeithi ici. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, thayũ ũrogĩa Isiraeli na nyuĩ mũcokie atĩrĩrĩ, Isiraeli rĩrogĩa thayũ. O ũguo tu, icio nĩ ngeithi ndarutĩtwo gĩkũrinũ-inĩ nĩguo mũgĩe na thayũ. Thayũ ũrogĩa Isiraeli rĩrogĩa thayũ. Amina kanitha. Amen. Thengiũ mũno nĩ ndoka ndĩ mũhonoku mweri 3 mweri wa 9 na nĩ ngũcokeria ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ndagĩka icio nini mũno rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twenda gũthoma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Danieli 3 na nĩ ndĩrenda mũndũ ndakanahoithio Ngai ĩngĩ kũrĩ na Ngai waku ũngĩkũhotanĩra ona rĩrĩa wĩikĩtio mwaki-inĩ. Amen. Ndũkanetĩkĩre kũhoithio Ngai ĩngĩ tondũ na ngai cia mĩhianano kana wenderio guo nĩ mũndũ Ngai arogũteithagia mũno. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũhari wa 7 thĩinĩ wa Danieli 3 nĩ mũhari wa 7 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ rĩrĩa andũ othe maiguire coro, mĩtũrirũ, ngita, turumbeta na inanda na indo iria ingĩ ciothe cia kũinia ciagambio-rĩ, andũ a ndũrĩrĩ ciothe, iruka ciothe na thiomi ciothe makĩinamĩrĩra magĩthathaiya mũhianano ũcio wa thahabu ũrĩa Nebukadnezaru mũthamaki arũgamĩtie. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Nĩngwenda wone andũ aya magarũririo nĩ mũthamaki wĩtagwo Nebukadnezaru. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ mũthamaki agĩkinya handũ akĩgarũrũka agĩetha ngai ya mĩhianano, ngai ĩrĩa ĩtarĩ kuo kĩambĩrĩria-inĩ kĩu, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoragwo kuo thĩ ĩno agĩetha mũhianano wa ngai ng'eni. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩruta watho mũthenya ũcio gũkĩhuo turumbeta, gũkĩinio ngita, gũgĩethwo ũrĩa gũgwĩkwo na gũgĩkwo maũndũ maingĩ, andũ othe makĩinamĩrĩra ngai ĩno ĩgwĩtwo ngai ya Dagoni. Maandĩko ngĩrũga kamũhari ka 17 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, reke nĩ tondũ nĩ kwenda tũthome ũhoro wa njamba cia haha 3 na nĩ ngwenda Ngai witũ atũteithie mũno. Reke thome mũhari wa 14 itanathoma 17. Nake Nebukadnezaru akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩma atĩ inyuĩ Shadrach, Meshach na Abednego mũtitungatagĩra ngai ciakwa, atĩ mũtirathathaiya mũhianano wa thahabu ũrĩa ndũgamĩtie? Hallelujah. Nao Shadrach, Meshach na Abednego makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mũthamaki witũ, ũhoro-inĩ ũcio tũtikwĩyarĩrĩria. Number 17, Ngai witũ ũrĩa tũtungatagĩra no ahote gũtũhonokia kuma icua-inĩ rĩa mwaki, o kuma moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. Ta thikĩrĩria ũhoro wa njamba cia haha 3 cia wĩtĩkio, nĩo Shadrach, Meshach na Abednego magĩkorwo nĩ mũthamaki Nebukadnezaru. Nebukadnezaru akĩmoria atĩrĩ, atĩ nĩ atĩa ndaigua atĩ mũtirĩ mwainamĩrĩra ngai ĩno ng'eni thondekete. Nake mũthamaki akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ tondũ woguo mweka, he watho ndaruta. Nĩ ngwenda njarie kamũhari ga 16 karoiga atĩrĩrĩ, andũ aya makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikwĩyarĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio, nĩ tondũ nĩ mamenyete Ngai wao wega, nĩ mamenyete ona kũngĩkorwo kwĩna mĩhianano, ithuĩ tũĩ Ngai ũmwe. Nĩ ngwenda njarĩrie mũthikĩrĩria wakwa, nĩ kũrĩ na condition wĩigĩirwo handũ, nĩ kũrĩ mawatho wĩigĩirwo handũ nĩguo ũrĩe na ũnyue, na mawatho macio nĩ marakũhinyĩrĩria. Ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, uma watho-inĩ ũcio, nĩ tondũ Ngai waku no arĩgũteithia. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ ũrĩa tũtungatagĩra nĩ tũĩ nĩ agũtũhonokia, na nĩ njũĩ mũthamaki witũ no ũrĩmenya atĩ tũtungatagĩra Ngai wa ma. Mũhari wa 28 ngĩrĩkĩrĩria, Nebukadnezaru akiuga atĩrĩrĩ, Ngai wa Shadrach, Meshach na Abednego arogocwo, nĩ atũmire mũraika wake ahonokie ndungata ciake iria-inĩ nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka
iria-inĩ nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka na kũmwĩhoka ciagire gwathĩkĩra mũgambo wa mũthamaki nĩ cinengeranire ciũragwo handũ ha gũtungatĩra kana gũthathaiya ngai ĩngĩ o tiga Ngai wao. Mwathani Ngai arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Nebukadnezaro akiuga atĩrĩrĩ, Ngai wa Shadrach, Meshach na Abednego niwe twagĩrĩirwo kũgoca, niwe twagĩrĩirwo kũhoya nĩ tondũ nĩamahonokirie icua-inĩ rĩa mwaki. Ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, kwĩ mawatho maingĩ mũndũ aigagĩrwo, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũndũ eragwo eke nĩguo ũteithĩke kana ũrĩe na ũnyue. Ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ ma ũkombo nĩ mathiru, rũgama na Ngai waku. Maandĩko maroiga atĩrĩ, njamba ici ithatũ cikĩra mũthamaki, ona angĩkorwo nĩ watho wĩigĩte, ithuĩ tũtirĩinamĩrĩra ngai icio ciaku. Ndoka njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, no gũkorwo hau ũrĩ wĩikarĩte nĩ tondũ wa masses cia mũndũ, wĩikarĩte tha-inĩ cia mũndũ, nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo na gũkerwo atĩrĩrĩ, watho witũ nĩ ũyũ, mũtangĩka mũtingĩtũra. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, watho-inĩ ũcio rĩ, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, nĩ kũrĩ watho ũmwe wa Kristo, watho ũrĩa ũtũmaga mwaki ũhore, watho ũrĩa ũtũmaga cira ũthire, watho ũrĩa ũtũmaga mũndũ aimio kombo-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ aya gũgĩathanwo atĩrĩrĩ, gũtikanahoywo ngai ũngĩ o tiga Ngai wa Abednego, Ngai wa Shadrach na Ngai wa Meshach. Ndoka gũkũhoera mũthikĩrĩria wakwa, ndũkanahoe ngai ũngĩ o tiga Ngai ũrĩa tũĩ, Ngai ũrĩa tũhunjagia, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai cia Dagoni nĩ cithiraga hinya, no Ngai wa ma nĩ atũraga tene na tene. Rekei tũhoe na twĩtĩkie Ngai, o Ngai ũcio ũtumbĩte na akekĩra thĩ na igũrũ, na gũtikanagie Ngai ũngĩ thĩinĩ witũ, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku gĩtheru Ngai. Ũmũthĩ ũratũruta na ndungata ici ithatũ cia wĩtĩkio atĩ matinamĩrĩire Ngai ũngĩ ona kũigĩtwo watho, atĩ nĩ kũinamĩrĩrwo Ngai wa Nebukadnezaru. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, kwĩ andũ me watho-inĩ ũmanyitĩte mũno na nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno Jehova. Nĩ ngwaria na hinya wa Roho waku mũtheru, maroima ũkombo-inĩ ũcio, ruo-inĩ rũu maroima Ngai, maũndũ-inĩ macio me thĩinĩ wamo Jehova, ũromaruta Ngai wakwa. Na kuma ũmũthĩ Jehova, mũndũ wothe wĩikarĩte macici-inĩ cia mũndũ, ũromũkũra ũkombo-inĩ ũcio Mwathi wakwa. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ no kũrĩmenyekana Ngai wa ma ũrĩa ũhoragia mwaki akoragwo thĩinĩ witũ na nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩguo ndahoera bũrũri witũ o hamwe na maũndũ maitũ mothe, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai witũ Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo tũkũhoya na ningĩ na tũgetĩkia. Na ithuĩ tuge amen. Amen. Amen and amen. Thank you so much Reverend witũ, mathaa matũtengeretio. No nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na ũgĩe na kiumia kĩega. Thengiũ mũno Stacy, na inyuĩ mũgĩe na kiumia kĩega. Kiumia kĩna thayũ na mũtikahĩngĩke nĩ kĩndũ ona kĩ. Mũmenye nĩ kũrĩ Ngai ũmwe, Ngai ũrĩa wa Isiraeli, ũrĩa mũigĩte haha, na gũtikagie mũndũ ũngĩ ũngĩtũma mũthathaie kĩndũ kana mũthathaie mũndũ, na mũthaitha mũmbũre o Ngai ũmwe, Ngai wa Isiraeli. Amen. Thank you so much. No tũgeithanĩrie church mũno. Nĩ ngũmageithia ona ndaima haha ngũthiĩ kanitha-inĩ, o ndĩũmĩrĩirie na ndĩhokete Ngai atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ma ũrĩa tũtungatagĩra. Amen. Thank you so much. Asanti sana na ithuĩ nĩ twakafunga anko. Yes, ithuĩ nĩ twakahinga nginya mũthenya wa rũciũ wa njorua ya kothi. Yes. Na mũthenya wa rũciũ no kamucene kanini tu. Kadogo tu tukianza. So ndakwĩcira hwainĩ mwega wa thikũ. Tũrathiĩ nawe ndĩragũtwara form. Sawa. Ndĩrakũhe form o rĩu. Ndwara date nĩgetha ngona gĩa kwaria next time. Nĩ sawa, bye bye. Shalom.